Kuma mwaka wa 1998, mĩaka 21 mĩthiru, kuma thirikari ya Moi nginya rĩu thirikari ya Uhuru Kenyatta, mũtumia ũyũ akoretwo njera ohetwo kĩoho kĩa gũitwo kĩrĩa gĩacokire kũgarũrĩrwo na gũtuĩka kĩoho kĩa maica njera. Hihi gwathire atĩa mũtumia ũyũ ũrĩa rĩu wĩna mĩaka 85 kuma itũũra rĩa Gilgil Naikuru agĩkora njera, njera ĩrĩa atoĩ kana nĩ akamiuma? Nĩ mũthuri wakwa ũndehete gũkũ tondũ nĩ arĩ na mahĩtia ma kũnyita mwana wake. Rĩu naniĩ ngĩigua ũru, ngĩigua ũru ngoro. Rĩu nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha tondũ nĩ ndamweheririe. Tworanirie hau, tworania hau handũ ha kũmũria rĩ, nake akĩnjomorera rũhiũ. Rĩrĩa anjomoreire rũhiũ rĩ, niĩ ndoire studio, ndoya studio rĩ, ngĩmũgũtha. Ndamũgũtha ngwa rĩ, rũhiũ rũrĩa anjoeire rĩ, ngĩruoya niĩ ona ndimenyaga harĩa ndamũthecire naruo. Kũraga mũthuri wake ona amũkorete na ihĩtia rĩa kũnyita mwarĩ kĩa hinya nĩ ihĩtia atũraga eriraga ũtũũro-inĩ wake wothe. Ũndũ ũcio rĩ, nĩ warĩkirie gũthĩnia o rĩrĩa ndarehirwo njera ĩno, rĩrĩa ndaingĩrire njera, nĩ wathĩnirie meciria, ũgĩthĩnia ũgĩthĩnia, ngĩcoka rĩrĩa wathĩnirie ngĩonana na andũ a kanitha, rĩu maũndũ macio ngĩthiĩ ngiumbũra, ngĩhoerwo, ngĩhonoka, rĩu maũndũ macio magĩthenga thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ĩndĩ aroiga gĩko kĩu nĩ gĩko kĩ magigi na kĩamũcũngĩrĩirie gũtua matua na marakara, marakara atangĩahingĩrĩirie. Niĩ nĩ nyonaga nĩ ndehirie tondũ nĩ twakĩrũire nake, no niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ti kwenda gwakwa, nĩ kũrakara ndarakarire, ngĩũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ akoma na mwana, na mwana ũcio amũnyitĩra rũhiũ, na mwana ũcio acoka oka anjĩra, ndamwĩra ndũkere ciana ici ingĩ, tondũ ĩyo nĩ thoni nene, ĩyo nĩ thoni nene. Ta rĩu we ũkĩhikia mũtumia, mũtumia ũcio waku acoke oywo nĩ mwarĩ wa, nĩ mũrũ wa nyũkwa, ũngĩigua atĩa? Ndũngĩkena. Rĩu nĩ menyaga atĩ gĩikaro gĩakwa ngiraga ngĩraga Ngai atĩ nĩ caitani watonyire gĩikaro gĩakwa. O rĩrĩa ndaciarire ciana icio ciakwa na ngĩcirera na ndĩ mũgũnda, ngĩcirera na ngĩcithomithia, no nĩ erĩ mathomete. Mũciĩ wakwa ndaikarĩte wega mũno, baba witũ. Niĩ mũciĩ wakwa nĩ ndagũrĩte, ndarĩ wa kĩo mũno. Ndagũraga, nĩ ndathiaga ngurubu. Ngurubu ĩyo ĩkangũrĩra ng'ombe, ngurubu ĩyo ĩkangũrĩra mbũri. Ndarĩ na mbũri nyingĩ mũno na nĩ kwandĩkana ndandĩkanaga. O mũthuri ũcio e wĩra-inĩ. Na ng'ombe nĩ kwandĩkana ndandĩkanaga. Ona nĩ ndatwaraga iria KGCC. Hihi mũciĩ wake waikarire atĩa thutha wa kũraga mũthuri wake nake gũikio ngono na kũgathĩkwo kĩoho kĩa maica njera? Mũciĩ ndwagĩtigirwo ũguo. Nacio ciana iria ndatigĩte kũu igĩũka taũni, rĩu itiaikarire kũu, matigũtũraga taũni rĩu. Rĩu ti kĩbarũa macaragia, tondũ nĩ twathĩnanĩtie nake mũno, twatũraga tũthĩnanagia nake. Ciana icio itiathomete, ndathomithĩtie o twana twĩrĩ tu, kahĩĩ na kairĩtu. Aya angĩ matiathomire, tondũ twarĩ na gĩthĩna kĩu, matingĩahotire gũthoma kĩa mũciĩ. No niĩ mũciĩ wakwa nyonaga nĩ ngoma waingĩrĩire, ngoma mũndũ ndaimono, iria cionaga mũciĩ wa mũndũ, nĩ arĩkia kwĩnyitĩrĩra, nĩ arĩkia gũcaria, nĩ arĩkia kwĩnyitĩrĩra, nĩ onwo ena kĩo, rĩu ngoma ĩkaingĩrĩra, ĩtagwo ndaimono. Nĩ tondũ rĩu mũciĩ wakwa ndũtũraga mũndũ. Mĩaka 21. Ĩni, tondũ ndarehirwo, ndaingĩrire 1998, mweri wa 3. Na ũmũthĩ ũyũ ndũraga njera. Akĩgera ngero ĩyo ya kũraga mũthuri wake, Mwarĩ aikirio ngono na onake akĩgathĩkwo kĩoho kĩa maica njera, na rĩu maikaraga njera ĩmwe na nyina mĩaka 21 mĩthiru. Ũyũ anyitirwo erirwo nĩ borithi atĩrĩrĩ, tondũ aumire gĩthĩi, auma gĩthĩi ngĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ mami wĩna thakame? Ngĩmwĩra nĩ twarũa na thoguo. Akĩnjĩra atĩ mwarũa nake, ndamũtũmĩte gĩthĩi, kũu gwitũ gwĩ gĩthĩi, handũ twĩtaga kambĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, eha? Ngĩmwĩra tiga kũria eha, thiĩ riko ile jiko, mimi iko na jiko hapa, ndĩna riko hau. Ngĩmwĩra thiĩ ũkaruge, tigana naniĩ. Ndiahingũrire mũrango ũyũ, ũyũ rĩu twarũa nake. Rĩu rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ, o hĩndĩ ĩyo ndĩraria rĩ, nĩ nderĩte mũndũ wa mbica oke ahũre mbica. Tondũ ndarĩ mũndũ wa kũhũrahũrwo tũbica tũbica tũbica. Haya, mũndũ ũcio rĩrĩa okire rĩ, akĩnjũria atĩrĩ, haiya, nyina wa Paũlũ, karĩ kĩ? Nguo ĩhana ũũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona ndũkũhũra mbica ĩ? Ĩĩ. Mũndũ ũcio athire tondũ andũ a itũra nĩ mamenyaga nĩ tũikaraga na haro na mũthuri ũyũ wakwa. Haya, athire akĩra mũrũ wa nyina, akĩra mũrũ wa nyina atĩrĩ, ĩ nyina wa Paũlũ rĩ, ndamuona ena thakame ndiũĩ. O mateng'ereirie o borithi. He kaborithi ke hau gagĩũka, magĩũka makĩnjoya na makĩoya mũthuri. Mũthuri mambire kũmuoya makĩmũteng'eria na ithuĩ tũgĩtigwo hau kambĩ. No ndathirĩte biũ, athirĩire njĩra. Nĩguo twacokire rĩu tũkĩnyitwo. Rĩu we, ciana ciakwa igĩthiĩ ikĩgĩrwo cukuru, tũgĩtwarwo. Twatwarwo rĩ, ciana ciakwa igĩcoka ikĩrekererio. Ũyũ rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, we rĩrĩa wĩrirwo, rĩrĩa wonire mami wanyu ena kĩrĩa, ena thakame rĩ, nĩ ũngĩokire borithi. Kĩu nokĩo kĩmũrehete gũkũ. Mwana wakwa gũtirĩ ũndũ oĩ. Ona kũhana oro ũguo, mũtumia ũyũ aroiga arĩ na mwĩhoko nĩ akarekererio mũthenya ũmwe arĩ hamwe na mwarĩ wake mainũke mũciĩ, we athiĩ na mbere na kũrora mũciĩ wake nake mwarĩ agĩe na mũciĩ wake. Gũkũ ndikuma ngĩrĩte mwathani na nĩ arekanagĩra. Ndĩna mĩaka 21 rĩu ndĩrathiĩ kũhingia mĩaka 21. Na mwana ũcio rĩ, ngĩnyitwo nake rĩ, arĩ wa mĩaka 19. Koguo rĩu nĩ mũkũrũ o taniĩ. Ũtũrekererie niĩ rĩu mwana ũcio agaciare na niĩ ngĩcokerere twana tũrĩa tondũ twana tũu twakwa ndaciarĩte, twana tũnini. Nĩ tũciarĩte anjukuu, anjukuu acio nĩ maciarĩte. Ndĩrakĩrega kũrekererio nĩkĩ? Nĩ herete na maĩ maitĩkire rĩ, matioyagĩrĩrwo. Ona ingĩtũra gũkũ rĩ, mũndũ ũcio ndangĩthiĩ eke atĩa? Athiĩ ariũkio acoke muoyo. Koguo no mũhaka thirikari ĩndekererie. Ĩndĩ ona ohetwo njera, nĩ ambĩrĩirie gũthoma na rĩu akinyĩte kĩrathi gĩa kana gĩthomo kĩa njera na nĩ arakenerera ikinya rĩu atacũkĩtie. Ndiakĩmbĩrĩirie wanu tondũ ndioĩ kwandĩka ona 20 tondũ ndiathomete. Thomete ndĩ mũkũrũ ngathomera njera. Rĩu ndĩrĩ kĩrathi kĩa 4 nĩ ndĩrathoma Bibilia baba witũ. Nĩ ndĩrandĩka marũa. Ciana ciake cithiĩte na mbere na kĩgirĩko, matarania na kĩriga kĩa nĩrĩ mami wao akarekererio, ona gũtuĩka ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya nĩ akuire thutha ũcio. Ta rĩu mwanake wakwa ũrĩa ndaciarĩte mbere tawe, ũcio mwanake wakwa ena mĩaka 50, nĩ hĩndĩ arakinyia 55 mwanake wakwa. Ũcio nĩwe ũranyonaga kaingĩ mũno tondũ nĩwe ũrakoragwo haha Nairobi. Na rĩu oka kũnyona rĩ, nĩ kũrĩra arĩraga, rĩu mami rĩ, mũkauma rĩ? Mũkauma rĩ mami na nĩ mwakĩohirwo na mũkĩhonoka? Ngamwĩra nĩ tũkuma Ngai rĩ, nĩ egũtũhingũrĩra. Rĩu mwanake ũcio Tondũ okaga kũnyona akarĩra, oka kũnyona akarĩra. Rĩu mwaka ũyũ ũngĩ ndanoka kũnyona, ona ũyũ ndanyonete, nĩ arwarire hakiri icio cia kũnjũragia. Rĩu arĩa manyonaga makanjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ wamenya Paũlũ mami rĩrĩa ũkauma tũrona nĩguo akahona, tondũ nĩ arwarire hakiri. Rĩu aikaraga o ũguo. Rĩu aria na mwarĩ wa nyina akamoria atĩrĩrĩ, mami witũ nĩ mũiguĩte rĩrĩa akauma? O ũguo tu ndaragia na mũndũ rĩu. Ona nguo ndoĩ kwĩhumba, na tondũ arĩ wa wĩra, rĩu mũirĩtu wakwa ũmwe nĩwe woete indo ciake cia wĩra. Harĩ ũmwe wokire haha akĩnjĩra atĩrĩ, ndakũrehere, ngĩmũria atĩrĩ, wandehere tissue ĩno watigwo nakĩ? Akiuga ndingĩũkire moko matheri ĩ, ona nĩ ndinirie ĩ, tondũ ndiuma na ĩngĩ ya gwĩteithia ĩ, ndauga ngũrehere. Ndatigia kanini. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndaiguire Ndiarĩrire tondũ ndiendaga kũmonia maithori. Ngĩmwĩra atĩ wandehere ĩĩ. Na kĩ kĩngĩ? Akĩnjĩra haha rĩ, ndĩna ciringi 100 ĩ? Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu 100 rĩu ndũkũndigĩra. Kĩririkano kĩa ũrĩa mũciĩ wake wagacĩrĩte gĩtimũthiraga meciria-inĩ na arĩ njera ena kĩo kĩnene o ta kĩrĩa arĩ nakĩo e gwake mũciĩ. Ndutaga ta twĩra oro ũguo, ndĩ mũrwaru mũrimũ ũrĩa wa heho, ciraitĩti moko na magũrũ, no nĩ ndĩũmagĩrĩria ngathiĩ gũkĩrũgamĩrĩra, akorwo nĩ riko ngarũgamĩrĩra, akorwo nĩ wĩra woneka rĩu njera ĩno boma, twĩtaga boma. Ngathiĩ ngarũgamĩrĩra tondũ ndĩ trustee. Ona rĩmwe nĩ nemagwo nĩ gũkĩra baba witũ, nĩ nemagwo nĩ gũkĩra. Ihĩtia rĩa kũraga nĩ ararĩhera na njĩra nene we mwene na kũherera arĩa ahĩtĩirie, kwambĩrĩria mũthuri wake ũcio oragire, andũ a famĩlĩ yake, famĩlĩ ya mũthuri wake, itũũra rĩake na bũrũri mũgima. Njikaraga ngera Ngai atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩ twarũire na mũthuri wakwa na ngĩmweheria, no ti kwenda gwakwa. Mwathani ũndekere, ona harĩa ũmũigĩte, ũmũige handũ hega, na nĩ ndĩmũrekeire. Isaia 1:18 nĩguo ĩratwĩra atĩ Ngai nĩ arekanagĩra onao, nĩ ndamehoya mandekere bamĩrĩ ĩyo. Nao arĩa mangĩkorwo na meciria ma kũragana akamahe mũkana kuona ndangĩenda mathũkie ũtũũro wao ta ũrĩa wake wathũkire we na mwarĩ wake. Ũcio roraga mũthuri wa nĩ ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre atĩ ndũgeke ũguo tondũ rĩu mũciĩ wakwa nĩ waharaganire, mũciĩ wakwa ndũikarĩte wega, na nĩ ndaikarĩte wega nĩ nderĩmagĩra, mehia nĩ moru. Tiga magĩgũkora mehia ti mega. Niĩ nyendete Ngai mũno na Ngai nĩwe ũranduta. Njĩtagwo Simon Kibe, njera-inĩ citũ atumia merirĩte.